Uyu ni mutamburuko wa itura ria mugunda gicigo bunge gia Kieni kaunti-ini ya Nyeri. Itura riria rironekana taritiganeirio kuona migunda yario riri na urimi urathie na mbere kurumirira wagi wa mbura uria ukoretwo ugumiire kwa ihinda, undu uria wacungiriirie kanitha wa Catholic rungu rwa Father Romano kuruguria tabarira cia kuhe aikaria ya mai. Murugamiri munene wa tabarira ino Stephen Muturi oigite ni makoretwo makiaraniria na ruhonge rwa mututu wa Aberdare niguo rumetikirie guthondeka demu ya mai mututu-ini ucio, kuona mutaratara uyu nduri uragomania kuhe aikaria ya mai ona utuika ni matungitio uregani munene ni ruhonge ruru kurumirira watho wa uthukagia wa mitutu. Niguo akoragwo na njukaniriro nyingi muno, andu makiruira mai tondu gutire mai, gutire njui hakuhi guku. Wa keri uhoro wa mirimu, waterborne disease niyo mirimu ikonainie na uhoro wa mai, na gucoka gukorwo na ng'aragu miria kwara, ng'aragu igakorwo iri nyingi muno, na nginya gugakorwo gutiari andu matirenda guceto guku. Mwena-ini wake Father Romano oigite kwa ihinda iraya aikaria aya makoretwo makiamukira uteithio wa irio kuma kuri makanitha o undu umwe na andu a wendi mwega, undu uria ukoretwo ukimuruithia gwetha kionia kia mathina maya. Tuthiete na gikundi kimwe kia andu thiini wa mutito, tugithie kuri gutiare barabara hendeo, koguo na panga na theci ni turacaria o njira ni undu wa guthie o roi-ine na kwambata roi-ine nigetha tuhote kubanga handu hamwe ya kugia na mai. No na kuhana uguo aikaria ni makwambiriria urimi wa irio makihuthira mai. Ngiripotera Kameme TV njitagwo Wangui, mwari wa Gathogo.